O torumia gora toruma ni gukonyitithia ndire na bana na ndikwenda bana ucio wina na mundu Gĩcanjama kĩa mĩario nĩ gĩatuthuka gũkũ nenda-inĩ gatagati ka mũtumia wa kerĩ wa mũini Heze Ndung'u, mũtumia ũgwĩtwo Mary Heze na Esĩ Wawili. Andũ makĩũrania kana hihi Mary Heze nĩ kũrwara arwarĩte tondũ matinagĩkenio nĩ ũrĩa akũgeragia gũikia mĩario akĩgeria gũtarũra Esĩ Wawili na nginyagia at one point onekana akĩgeria kũnyũrũria Ruth Wamamu mĩario ino yake rĩrĩa gũgĩthiaga live on TikTok. Ndeto ciagĩtiga andũ makĩgegeire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Esĩ Wawili akĩruta mũkana na kwĩra Mary Heze atĩ rĩu ndakũmũkĩrĩra tondũ hĩndĩ ciothe aregwatia nĩ kũrwara mũrimũ wa meciria, no akoretwo akĩoya kanya gũkorwo akĩmũikia ciugo ndũrũ. Esĩ Wawili akiuga atĩ nĩ akinya mũico na rĩu agũkorwo agĩtacũkia ikinya rĩa gũikia Mary thĩinĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩno akoretwo akĩaria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akĩonekana gũcinũra ona nginyagia gũikia irumi kũrĩ celebs enzake. Niwe kwenda nduthiumete mundu ari kuria mukwenda urasiria niki ungĩnjĩka we ndakwĩhete ndũnjũ we nĩ kũnyona ũnyonaga